Meharĩria ma gũthĩnja nyama cia kũrathimithia anake igongona-inĩ rĩrĩ nĩmo mambagĩrĩria iria ithĩnjagwo nĩ athuri a ndundu ya rũrĩrĩ rũrũ makĩharĩria kwamũkĩra anake aya gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa athuri. Nyama ciarĩkia kũhĩa icokaga ikaihũrĩrwo anake aya arĩa marũmagio ũmwe kwa ũmwe nĩ athuri arĩa marĩkia gũciharĩria kuonania atĩ nĩ marĩkia gũkinyũkia ikinya rĩa kwĩhokerwo maũndũ ma ũthuri. Kuna hii ng'ombe umechinja kupatia ule nyama. Kama utamaliza hii utatengenezea kiti, utakuwa wazee. Uthaka na ũgemu wa igongona rĩrĩ unyabaragwo nĩ mwĩhumbĩre wa ageni arĩo a gĩtĩo arĩa nĩ arĩa marerekera kũgimario kuuma wanake-inĩ nginyagia ũthuri-inĩ a rika rĩrĩ makĩhumba macuka na mĩgathĩ ĩthondeketwo na ciũma. Kwa ajili sisi Masai kuna hiyo kimila yetu na ngumu kuacha hiyo kimila. Unataka kumwambia kila mtu hakuna haja kuacha kimila yenu. Kwa ajili mtu kuacha kimila utakuwa mtumba. Marĩkia gũtabanĩrio igongona rĩrĩ macokaga kunanĩra njũng'wa na athuri na kũrĩanĩra, o ũmwe wao agwete njũgũma ya kuonania ũtĩĩku wa rika rĩrĩa marĩkia kũingĩra na ũrũmwe wa kũrũmia rika rĩrĩ, kũrĩa naguo mũingĩ ũcokaga ũkaheo kanya ga kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nao. Unachukua kwa hii serikali yetu ya Lengu kwa ajili unataka kurudishia wote asante kwa sababu ni hao wamekuja kuongea na hawa na wamekuja hii boma na wamebaki na sisi yenyewe kumaliza leo kazi, kesho kutwa kila mtu unaenda kwake. We have requested them to support this culture, to make sure that even at the county government level there is an allocation of fund to make sure that all that passage is being financed by or funded by the county government. Nĩguo kũharĩria na kĩaya gũkinya nginyo cia athuri a rũrĩrĩ rũrũ arĩa mamamũkĩra, igongona rĩrĩ rĩtabanagio rĩrĩ rĩa mũthia kũrĩ rika rĩrĩ na rĩtabanagio maikarĩire rũa, kĩonereria atĩ nĩ meharĩirie kũnyitithia thing'a ũndũire wao na rĩarĩka gũkagĩa na kahinda ka ndumo na gũkũngũĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.